tauni-inĩ ya Keno nĩkuo ũkũngũĩri ũyũ wanjirie. Makumi ma atungati arwaru kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a makinyitanĩra na mũingĩ woki-inĩ nginya cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaga. Na kuo cukuru-inĩ ũyũ arutwo magĩtarwo maũndũ ma ũtheru wa mwĩrĩ, kwĩgita na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na magatugwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũyũ nĩ twĩririkanaga founder witũ na tũkaririkana kũrĩa tumĩte as a profession na tuka-intensify maũndũ marĩa twĩkaga ta nurses. Murang'a County nĩ koragwo ĩna high burden ya non-communicable diseases, koguo nĩ tũgũthiĩ kuma screen nĩ ũndũ wa high blood pressure na diabetes na tumahe some other health messages. Na nĩ twĩna sanitary towels tũkũmahe, and even the boys in the upper grades nĩ tũkũmahe boxers. O atungati aya arwaru matheca ciana cia airĩtu njanjo ya HPV ĩrĩa nĩ ya kwĩgita mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari. Na maũndũ marĩa maratũrehere nĩ marĩa very crucial, marĩa mathĩnagia mũndũ ma msingi. One, health, okorwo nĩ cindano ya HPV. Na haha noho gũikĩtio rĩtana rĩa kuongerera namba ya mathukuru ma mathomo ma ũtungata wa arwaru KMTC kaunti-inĩ ĩno na kwambatĩria ikĩro atungati a arwaru arĩa mongerera gĩthomo. Nasi urenda ko progress hau mbere ndarahingĩrĩrio. Na ũrĩa ũgĩkorwo na challenge yako kwendelea kana ũrĩa tuona nĩ akirire mũno harĩa andĩkĩirwo no harũgamĩte. We encourage them. Currently Murang'a County no igĩrĩ ndĩraigua kwĩna angĩ yakwa maragwa na hena a proposal of Makuyu KMTC mangĩhota kuongerera nĩ sawa sawa. Nĩ ngoretwo kana thĩinĩ wa department kana committee ya health nĩ ngoretwo ndĩ mũhari-inĩ wa mbere any policy ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa assembly ndĩ ũmwe wa spearhead nĩgetha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkorwo rũgĩthiĩ na mbere. Kaingĩ manathi magwetagwo tarĩo injini ya rũhonge rwa ũrigitani rĩu magĩkũngũĩra na njĩra nene kiumia gĩkĩ kĩmwe kĩao. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaga, Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.